Mwiroreri ngwihoka wina thayo kumorera twirigaine na ngakunyita ugeni guku kwa irio togetheri na tabarira ni yaku ya ceceni yaku ya Inoro TV na tukwiraga haha niho tukatwa kuoni maundu maingi megi urugi tukie na chef Triza no gukwa turugira mawaru haha ni modrona na ne kwa twanke kuruga. Triza, yes, how are you? Fine, thank you. Karibu. Asante sana. Ugatuthike na ngofu. Reke twambe tucereke na ngofu no ni tugucoka tuthie Lakeside. Okay. To ne tukuria gathamaki ona utuika tugucoka tucokio kina ngofu turie karate. No muthengu ka kaundu kega taw ni ngwiraga ndieraga ageni. Wina ageni omothe? Ndiera taingi muno. Tongethio ka thina tutingi manini. Sawa sawa. Ko kurehera ageni ere ara mako magiguteithirie kuruga riko-inĩ rĩaku muthenya omothe niguo makoma tukiona no mwega hari kuruga no ri ukorwa gicinda ri hena kiheo gukuhithĩria na hau ni ukumuhe. Sawa sawa. Na ukakiendigĩria harĩa gathaburi-inĩ ndugakirie cio. Ndingĩkũriganĩrwo. To ndiruga sapa. Ndingĩkũriganĩrwo. Ni sawa sawa. Hello, njĩtagwo Johson Mbirwa Waithira. Niĩ ngoragwo actor, the dancer na the musician. Thaa ici ndĩracti gĩbindi gĩtagwo Tahidi High na ndĩrathaka role ĩtagwo Ali. Mitandao-inĩ njĩtaga Ali Dimpo. Marĩtwa njĩtagwo Wairimu Njuguna. Mimi ni actress na beautician by profession na acting pale Tahidi High kama Nicole. Umuthi ndokana the one and only beautiful Nicole all the way from Tahidi High. She's my desk mate wakwa. Msee unajua amenizoea sana. Anasema ngati mimi sijui kupika. Lakini leo nimekuja kumuonesha that mimi ndo the real deal pale kitchen. Of course, no mukadimo shide todo Nicole hari ugo hakuruga. Ndigwicire ni akoragwo muno. No jokerera cumbe kaingaingi kidogo. No hakinye miena ya spices. Hau guthukia few. Irio cigukorwo kwanza dekira Dimples flavor mwaki. Mimi nimekuja hapa kushinda Ali. But this sijakuja hapa ku any banja. Mimi nimekuja hapa kumshinda na kumprove your point that mimi na kitchen we cannot be separated. Njĩtagwo chef Triza. Na karibuni thĩinĩ wa iruga ritũ rĩa ũmũthĩ. Thank you. Ũmũthĩ rĩ tũkũruga pan fried fish fillet. Kuma hau nĩ gũkorwo na accompaniment ĩtagwo dip, garlic dip. Kuma hau rĩ nĩ tũgũkorwo na parsley potatoes na nĩ tũgũkorwo na buttered carrots na mũico nĩ tũgũkorwo na dessert. Ĩtagwo trifle. Nĩ ndĩrenda ndĩmũ introduce ingredients iria twĩ nacio. So kwambĩrĩria rĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo mayonnaise. Kuma hau twĩna custard powder, twĩna garlic, twĩna oregano, twĩna black pepper, twĩna shukari, twĩna paprika, twĩna margarine, twĩna fish masala, twĩna ginger, twĩna cumbĩ na tomato sauce, na twĩna lemons, dania, haha twĩna keki, twĩna maguta ma kũruga, hena waru, hena fish fillet, hena carrots na iria. Okay. Haya, riu hari undu ndirenda kumwira, ndirenda kuona no njorua umuthi worugi gatagati-inĩ kanyu. Of course. Na mũico wa ũhoro ri nĩ tũgũkorwo na kĩheo. Koguo ũrĩa ũkũhotana ri nĩ tũkũmũhe kĩheo. Ngwĩre we. Ino nginya mwĩroreri agũkĩmaka kũrigwo ũcio nĩ chef waku. Aumĩte India kana China. We. Nachocha sana alafu upike hapo kitu hakuna. Terere tuhorere tuone ule mundu maguthia. Jamani hizi gloves zimesema tu hazitaki kuvalika. Ndio rabia. Ndio kutangulia sikufika. Ndakoro muthe ijukire na Dimples flavor. Ndoka hane korera korora mweno uyu witu. Hata mimi niteka Nicole's flavor. Ati na. Ali, mbona unafanya kazi bila gloves? Ndio kutuweka manyama hapa kwa waru. Thank you for that remindance. Si to declare to me the winner basi. Siwezi kuwa na kwa advice. Rakora wekujira gwikira gloves. Ni hindi wethukirie riu to drapa guthondekere irio aho make. Mimi nimefika ile place ya ku marinate. Hizi mafuta hata sijui ni nini lakini najua tu nikiziweka hapa recipe ya Nicole inatokea. Patana ndukaruge thamaki gasa magitheri. What do you call? A funny group of cows. A funny group of cows. Sita gatia. Sasa hizo ni maswali gani? Hizo maswali ni za kitchen. Hapo ndio ujuri. Sawa, ngoja. Najua tu nataka kuniconfuse ndio nifanye vitu zangu. Najua. I love this talk.
correct. Genius. Genius. Uitaka tia modo Mexican oria atete gari. Ati Mexican amepoteza gari. Muitaka tia. Tego Carlos. Unajua mimi sijui kama uli understand recipe what we are making. Sasa unajua tunatengeneza nini? Of course. Ni drabia neno itago pan fried fish fillets. Na mimi natengeneza parsley potatoes na buttered carrots. Nice. Okay. Najua mamangu ana testingi mafuta kaikumka imeshika moto na mwiko. Very nice. Unasikia? Sisi sasa ndo tumeanza kupika. Hakuna kitu unafanya. Mimi nimeshapita. Hii maneno tunafanya nini hapa? Twendeni nyumbani. Digereria. Bado hujafikia level ya hii side. Yangu. Huruma imekuwa estate sasa. Nimeanza kujihurumia. Tanieke kajija kobari. Isi waru tusetiri atia. Ati parsley. Parsley? Parsley potatoes. Parsley. Ni parsley. Yako ni mashed potatoes. Era karieta fienda. Ongeza ikabara. No eke. Na korone ni daylight. Utakiwe. Na unaweza kuwa by the uko right. Yeni, nani ego modo uko live. Nimekwambia jaribu usome vocabulary, juu nyota ya kupika ni kama imekataa. Ni wagweka. Mwaga gaterere. Uikana modori nyita mahedi. Kile johero. No. No post. Modori sitimoke. Timoke. Tukasih tendrai bolu, menoroga apa teh ayur. Usia no nyongerera sukari ya. Nige ukirita yakanyoga. Usiweke utaharibu chakula mtu wangu. Show off. Mimi nisha declare. Bonjour, mimi ni chef.
Na material niko nayo na si isili. Jamani. Niweke yangu hapa. Bale yako ina kafiti. Leo kiria kingi tugucoka tuguthondeka dessert. Dessert ni trifle na ndira tuthondeke na ihenya nigetha andu magitige guita mata. Ino ni mayonnaise. Twekire a piece of lemon juice. Choke tugucoka tuongerere ketchup. Nigetha kigie cama. Kindu kiria kingi tugucoka tuongerere ni garlic. So riu no gutukania tugutukania ingredients citu ndikwikira cumbi tondu mayonnaise iyo ina cumbi. Itagwo garlic mayo dip ya kuria thamaki nigetha thamaki ndigakiume muno na parsley potatoes. Riu ndenda kuingira trifle na trifle tukwamba tuthondeke custard sauce. Custard sauce twambaga kugaya karia kanini hau tugacoka tugoka haha thaburia-inĩ itu tugekira iria riria ringi turenda ritheruke. Meanwhile iria ritu rigitheruka ri tutukanie custard. Ino itagwo custard powder. Tumekire haha hari iria itana yellow in color. Tutigwikira nyingi ndigathiken muno. Custard sauce ni accompaniment ya cake nigetha nake mundu uria urakiria ka dessert ri ndagakirie keki iri nyumu muno. So yendaga igakorogwo wega nigetha ndikagie makindi na custard itu ni njege yo. Tweterera iria ritheruke nigetha tumikire hau. Meanwhile tugieterera iria ritheruke ri tugwikira cukari iria-ini ritu. Ndigwikira cukari muingi muno no nigwikira giciko kimwe na nuthu citherukanire. Meanwhile tweterere itheruke na tugieterera itheruke ri tugutinangia keki ino itu into small pieces. Dessert ikoragwo iri ya kuruta kamucamo karia ka irio nigetha ndugagithio gicamaga thamaki kanua. Iria ritu ni riatheruka riu ndirenda twikire custard itu tunyihie mwaki ritigakiambate muno. Na yendaga igakorogwo na ihenya tondu waga gukoroga na ihenya no ta uria turugaga ucuru ungiaga kumikoroga na ihenya ni kugia kindu gitagwo makindi. Na custard sauce itu ni ya hair riu ino i ready. Uria ungi tugwika riu ni dip itu tukumiserve bowls-ini tondu ndingigithie gwi customer uguo. Kuruga ti kuhuthu. You agree with me etigo? Wetekania na ni Nicole but ni mwaruga na ni mwaruga wega muno. Ngondera kumuruta mahitia na ihenya o manini tu ti maingi. Thamaki ri ndenda gutinangio tunini nikio wone igi flake igi mash. Arafu yakinya haria pani-ini ri ndenda gutindeke garurwo muno. Na riu ndirenda gwika kindu gitagwo testing tumenye no wahotana kuma hau agikue kiheo. Arafu kumania na hau ri uria ungi mugwika ri ni mugu taste irio ciakwa ona ni muigue kana ndakiruga kana atia nyambirire na ciao abia ciakwa
Biansia kwa. Ali nĩ weihũria ii. Biansia kwa. Haya, get taste ciaku. Tũigua ũrĩa ihuana. Ona karati nĩ njega na cumbĩ nĩ balanced wega, nĩ crunch wega. Thengio. Waru ndũnatũhe cumbĩ. Noted. Rĩu ndĩrenda gũ taste cia Nicole. Okay. Tũigua na cihana atĩa. Thamaki ĩno ndĩnakua mũno. Ti njũru. Ona karati nĩ njega. Ona waru nĩ hiu. Congratulations for that. Thank you. You've done a wonderful job. Nĩ mauta wĩra mũtheru piu reke njuge ũguo. Mbere atũheanĩte kĩheo rĩ, abai mũrore mũnjĩre atĩrĩrĩ ndaruga atĩa. Rĩu judgment yakwa ya ũmũthĩ rĩ, ũrĩa ndajanji irio ici rĩ, nĩ gũkorwo wa mbere tũkũrugaga parsley potatoes. Ali watũrugĩra kĩ? Mukimo. Tũrugaga mashed potatoes citagwo parsley nĩ ũndũ wa parsley ĩno yekĩrwo igũrũ nĩkĩo yĩtagwo parsley potatoes. And then from there thamaki yaku nĩ yabunjabunjĩka mũno ndũkauge nĩ ndĩrakuonera kuoneire ya Nicole thamaki yaku ti njũru no harĩa ũtinangirie tũnini but it's okay. And then na karati ciĩ sawa. And then the last judgment judge nĩ rĩrĩ nĩ presentation. Presentation nĩ ũrĩa mwekĩra irio cianyu thani-inĩ ũgĩcirora ũguo rĩ ona nda nĩ ũhũtaga ĩtĩguo so ciendaga gũ present wega. Nicole presentation yaku nĩ njega so ona itegũtinda ngiuga rĩ mũgwĩciria no ahota. Congrats. Congratulations. Yeah, thank you so much. Good job. And thank you so much for coming. Ona nĩ waruta wĩra mwega. Thank you. Ti atĩ ndũnaruta wĩra no harĩa macindano-inĩ no nginya kũgĩa na mũcindi namo. Nĩ mũna mũcindi na mũcindi. Mũngĩkĩhana na inyuothe rĩ no tũremwo nĩ kũnjanja senti. Thank you mũno. He mũndũ ũngĩenda kũgeithania hihi mũciĩ arata reke twambĩrĩre na Ali ndagakiuge nĩonerwo mũno. Ali no wenda kũgeithania? No njende. Aya kĩgeithanie. Gũithia mami Priska Wairimu Njuguna na cũcũ yakwa kũrĩa Mũrang'a and all my family members na arata othe na andũ othe arĩa mani supportaga Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Na bĩthĩ no mũni follow njĩtagwo Ali Dimpo on my social media platforms. Ngai amũrathime mũno. Nicole ũkwenda kũgeithania? Andũ erĩ atatũ. Okay. Mi kwanza nitasalimia my amazing producer pale Tahidi. Asante sana familia yangu na pia wale watu wanapenda kunisupport. Niko hapa sababu yenu. Leo mmefanya nikajua niko na material na sio ya isili. Asanteni sana na mbarikiwe. Nifuateni pale Instagram missnimo.ke na pale TikTok miss_nimo. Asanteni. Thank you mũno na muthie na wega na Ngai amũtongorie. Mwĩroreri wa Inoro nĩ twakinya mũthia wa iruga ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twacokia ngatho mũno tondũ nĩ ndĩramenya mũtinauma mĩtambo-inĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu twakinya mũico wa iruga ritũ. Nginya kiumia gĩũkĩte tũgacemania nĩgetha tũmenye kũruga o haha rĩngĩ. Nĩ thengiũ.